agora ni arathie kiama kahura ruhi na ngoro mutumia ni wana kumuria kamurithie kamuracemania thaa cigana akora ni na tigucererwo njereirwo ni tucemanagia thaa thita on the dot na ungikina ndake moka hurwo faini yugire umuthi ni ndirauma ndo guthiaga ni ndi gondira ni gwikira muiritu ahariria irio ri atigia cigirira hau uguo metha-ini ni ndi gondirathie urukiro ha kihura kono guo wena mubebna wena best riu mubebna in the house. Do you know you are the one who has been eating my things? Yes. You calling me? Last time even I added. Did you get 2,500 instead of the usual 2? Yes, I thank you. I got it. Thank you. Thank you. I will tell Sevo. Thank you, Sevo. I remember going on with Mono. You wonder what goes through their minds. Osi afuto akoyo ngikondiko. Na wesa no comfortable. Weko. Na mutumia waku eko. Na weko woro atu ona mutiaragia na muiretu ucio. Ona mutiaragia. Mutiaragia. Yes. No mutumia akirikia kuguthangiti uguo. No muhuritaga kofi kana guku uguo thutha muiretu ucio. Akomwarahura. Akomwere boyfriend yake ground. Safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi nigetwo Mansaimo ni na nigetwo Katta tukihomoka ndiri karita muno gikamũigua no ngũici akiri okuo ndikirigite kuigua kijaga proke rwero ando kwa ando aini guspermat ogire na magikira aingĩ mũno aingĩ mũno na aingĩ makiambĩrĩria kanitha aingĩ makihingũra makanitha aingĩ mahingũrĩte makanitha aini gospel aingĩ especially hau kabereri aingĩ nĩ matigire no horo ũcio wa kũina makihingũra makanitha yes mama kete tondu riu mundu nagititwo thĩinĩ wa ministry andũ aikara gũikaraga ta mũndũ wa thĩ rĩu kaba gũikara tu ta kĩrĩa ta mũndũ wendete Ngai tondu wakire ministry-ini yes na gukina ndũ no ũkĩhunjia ũhoro wa Ngai no kũhunjia no agĩtuĩka no agĩthiĩ kanitha-inĩ no agĩthiĩ ningĩ gũtwarithia ũhoro wa Ngai ndũ aikare ta andũ a gũkũ thĩ akarogana ndĩraheagwo nĩ gagathuri kagĩrĩragwo atĩ kombĩte mũirĩtu wakwa wa wĩra gathuri kangĩ anyumba ni thuri ona ũrĩmwe kũmba rĩu kwanja kũmba na nĩ kana kithi mahitaji yes mahitaji ma mũirĩtu wa wĩra rĩu nyũmba tondũ rĩu nyonaga ũrĩa maroragwo kũu me kũu nyũmba mahitaji make rĩ tondũ akĩhũthagĩra okorwo nĩ indo iria iragũrwo nyũmba shopping ĩrĩa yathiĩ ekwo rĩ nĩyo nyonaga okorwo nĩ thabuni agakĩgaĩrwo wake nĩguo maũndũ make mothe me kũu na nginya kũrĩa arakĩrĩ oro kũu no no akĩmarĩngĩ nĩ akĩbatara kĩrĩa thendi nyingaingĩ nĩ ũndũ wa mawĩra mangĩ rĩu ningĩ arangĩhota gũkĩruta mawĩra marĩa special ma mũthuri ũyũ rĩu nĩ akĩna mawĩra special na nĩ gathuri karĩ kogĩ mũno by the way ndĩragwo gathuri kogĩ mũno ũhoro wa kũmũtũmĩra mbia kana gũtũmĩra mũirĩtu wa wĩra mbia rĩ nĩ na guoko ti na guoko nĩ gathuri karĩkĩtie kũmenya mũkarĩ o ũrĩa aruta nguo rĩ ciaikio kĩnyamũ-inĩ kĩrĩa cikagio rĩ akururagia aganengera mũirĩtu wa wĩra yes gatigagia rĩngĩ ta mĩtĩ ĩrĩ mĩhuko-inĩ gacoka mukada kuhura tero nguo cia muthuri acha tondu riu no baitha no ne kihoto tondu riu ri ona ndakinya nyumba haria ndaruta nguo ri wasikiara muikagia ri nyina kenda gicoka ningi guthie hau ugu acihure tero riu ningi arutage tero raka kwambia ndigiri no he ri nyina mburu nete ngiri mugwanja cia kwai taiganire mihuko-ini na ndaciethete gaga itiahũranĩirio nĩwe wacionire rĩtiga wacionire cio nĩwe mũirĩtu wa wĩra agĩkĩmwĩtĩra amwĩtĩra rĩ nake agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ wĩna mbeca ũraga
Kama ene na mbeca ngoretwo ngiaga ona ndĩreciria no aracirutire ngeciria ndiahotire kwaria wega tondu ngemwe ndiahotire gũkũria wega tondu mũthenya ũcio mbeca icio ciorire rĩ ndokĩte gũkũ ndĩkĩgwa koguo ndimenyaga kana nĩ kũrĩa ndaumĩte ciorĩire ngĩmwĩra ndaciathire ngari-inĩ thikũ igĩrĩ no ndiatindire ngĩmwĩra tondũ nĩ ndĩmũĩ ahota kũnjikia kiugo tũrakarania wiki igĩrĩ thayũ waku wa ngoro wĩna bata ũkĩra ngiri mũgwanja akĩnjũria ciarĩ cigana ngĩmwĩra mũgwanja icio ciũrĩte akĩnjĩra nĩ sawa na nĩ cioneka ndanengerwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ciahana rĩu rĩ ndigĩgũkũnengera ciothe ciĩ mũgwanja ũkĩmenya basi ngĩmũria ũkĩnengera cigana gũkũnengera 5 ũcio nĩ Jesũ tondũ nĩangĩakirire nacio nĩangĩanjĩrie gũkũnengera 2 ambie gũtara mahitaji make mũciĩ ndĩrũkuona rĩu gagathuri nako rĩ gacitigaga mĩhuko-inĩ ya nguo wanyita na githĩ gatigũcoka kone mũtumia agĩka atĩa akĩneana gĩkabũ kĩa nguo cia gĩko gakoya thimũ gagĩcomoka hello darling, how are you? Rose girl. Ari mokeria. Ari mogada. Maragia githungu. Did you check the trousers? Yes, I vowed 2,000. Yeah. Yes. That is as I had promised you. Yeah, it is for upkeep. And you are taking me well. Thank you so much. And carrying me proper. I'm happy for you. Yes, you can also see I'm happy even when in the house with the children. Yes, you are making good food. Very good food. Rĩu agĩkire atĩrĩrĩ ndathimia matikwĩraga makĩingata airĩtu a wĩra we thia wakora ndarĩ kuo ona wakora nĩ ũngĩ wĩ kuo haya mũirĩtu akĩingatwo rũcinĩ magĩũkanĩrĩra atokĩrĩte mũthuri atokĩrĩte agĩka atĩa akĩingatwo na rĩu onake nĩ mũthuri ariuma thaa 3 mũirĩtu rĩ na nĩaingatwo rĩ agĩthiĩ tiagetere nginya thaa 3 marĩaria mũtumia nake okĩra nake ndarĩ kũndũ athiĩ agĩciria atĩrĩ na tondũ ndekete mũirĩtu wa wĩra akamũira menyete nĩ nakũ rĩ reke ngahũre nguo Kenya mbere nĩ nire kwamba gwĩka tũmaũndũ tũrĩa twĩkagwo twa rũcinĩ ĩni akorire mĩtĩ 5 nguo-inĩ nderire mũrũme yes nderire na rĩgo mũrũme nĩagũikĩtie mĩtĩ 5 kairĩtu mathaa ma 3 na nuthu rĩ gakĩmwĩra nĩgekire atĩa nĩkaingatirwo akĩũria mũtumia wake kana nĩonire 5,000 ciuma mũbuto-inĩ wake mũtumia akĩmwĩra ndonete mbia ta icio arũme ai oba mũirĩtu wake wa wĩra mendanĩte na ũcio cio nĩ wonete mũno nacio nĩ cheap mũno it should be very cheap to maintain wa mbere ndakoigua rĩrĩa athiĩ nyamũ icio cia saruni icio shopping ĩrĩa mũtumia areka noyo arahũthĩra kũu free arahũthĩra gũtirĩ nyũmba agakwĩrwo mũrĩhĩre airtime agũragĩrwo nĩ mũtumia imagine kinya airtime ona thimũ no no mũtumia ũmũgũrĩire arahũthĩra thimũ ya kũu nyũmba gũthĩra thimũ ya nyũmba na nĩĩkagĩrwo airtime ĩkĩrĩ kũu ĩrĩa ĩhũthĩkaga nginya nĩ ciana nĩo mahũthagĩra marĩ othe maguta mathiĩ mũtumia athiĩ eka shopping yothe moka maigua we akagaĩrwo make na ndarĩ ngari na gũthiĩ kũndũ athiaga atĩ nĩ kũmũtũmĩra mabĩa mũkĩona na ndũramũtũmĩra ũcio ekagĩra mbia mũhuko-inĩ ya nguo cia kũhũrwo ũcio nĩathiĩ nao to the extent nao ena kũu ũcio ena kũu kũraihu biũ nĩathiĩta mũno na matimakaga matimakaga
kagira kaige mundu meacoka kumenya undu ucio urari muru anyitwo yes no hindi ndo enge othe ri testosterone na adrenaline ri iko ile sawa uko ikoragwo igitengera niguo akenaga kile kano giake yes yo ndio furaha yake by the way hau na niguo aja coka akeraga thuri ari angi wende na muganda nowadays ni na muganda ako twina ni ndakaire tukiaga muno muganda nake warutana nake ku ndakire ko witura ndo ndagekiuga gwako ona thia gwako tawina imango inuka gwako ali ora bwire tu akawira yes mwanzo kamukavanga na wega we no we weakness ya nyina wa ngari ndaro amifuto ndaro nguo ndaki ciakunda and it is very natural by the way they don't ndakiruta cina gikori na he haria haigitwo kinyamu gia guikia nguo cina gikori na bia ciaku ikoragwo waretini aragitinda ni anacio cia hingo ciothe agwitia bia ndari akuona ugiikia moko mihuko ona ugicoka waretini na ndari aiguo na rimwe muthenya no mugite te kana arore bia kana arore nguo-ini ekinduratigire nguo-ini ona guthi kurora nguo-ini kana hena indo ona ketuta gwikorwo na kigereti oginya wi muriu ni oi we maundu maku makoragwo mesawa yes utinda akihura nguo cia ngutero yake utire hau nawe ni ho riu ito conveyor yes conveyor belt hau ni ho mura conveyor nira na as the other she in the house the Ugandan the Ugandan from Museveni who knows how to cook matoke the munyore yes they know how to cook matoke amari ya githungu yes tika kale miwel yes no agua and you can see I'm also happy in the house nowadays. I'm happy with the children. Yes. You can see. And I'm happy by the did you see it through something? Yes. Yes, I got 2,000. Yes, I got mena pesa cia Kenya makenaga muno tiga nita ndona pesa cia Uganda ni irahura ciringi ya Kenya ri ni ciambitie guka ri cia ciringi ya Kenya nga iracenjanio na ciringi 26 cia Uganda no menya iturite na kuga anga mabote anga maki ukita cikurukite ciringi Uganda ni ragia hinya riu tiga ni ta riu ri umunengerete pesa cia Kenya ri mundu cia ngiri mukenu piu yes very happy na munengera ngiri igiri na ni aguhota riria gathi ofu ndagika iria hego cia guthi ofu sande athie na atume eguthie na atume yes no wake me algo guku ngimukire ona ke ugu ni guikara ukiroraga agura ni arathie kia moka hura ruhi na ngoro mutumia ni hu wandu kumuria kamurithie kamuracemania thaa cigana akwira ni na tigucererwo njereirwo ni tucemanagia thaa thita on the dot na ugikira ndagika moka hura faini yugire umuthi ni ndirauma ndo guthiaga ni ndi gondira ni gwikira muiretu ahariria irio ri atigia cigirira hau uguo metha-ini ni ndi gondira thi urukiro ha kihura kona uguo wena mubebna wena best riu mubebna in the house. Do you know you are the one who has been eating my things? Yes. You got me. Last time even I added. Did you get 2,500 instead of the usual 2? Yes, thank you. I got it. Thank you. Thank you. I will tell Sevo. Thank you, Sevo. I remember going on. You wonder what goes through their minds. Ocio afuto akoya ule ngikondiko na wesa no comfortable we ko na mutumia waku we ko na we ko wora tu ona mutiaragia na muiretu ucio ko ona mutiaragia mutiaragia yes no mutumia akirikia kuguthangiti uguo no muhuritaga kofi kana guku uguo thutha muiretu ucio akomwarahura akomwere boyfriend yake ground woka muikamba wasemania na thuri aria ngukamera by the way ni maisha makwa marathio magikaraga wega
Ndina mweni hau. Na mweni. Ai, she's a wonderful girl. Haya, nakai ndatigita ni ria wanjirite ria mujo wanjite wina mugandai. We nawe ndurakimacenjania muno. Oyo ucio ni gucoka acokire kwa baithe na ni mundu mwega. Imwe tarua ni turaritie nake na jane ahota gucoka. And I'm even really worried by the way to oyo muikamba there, she's equally good. Yeah, very equally good by the way. When I go mag akiti. You know my expenses. Lama okakora thuri asiaga nupio. Aria maugaga ati we obete maid. Kana obete maid tu awira. Ni hago kahawo kari. Ni ndigagirira ni ikara wega. Ngamuthomithia by the way. No ti ndi muthomithia ni kuranjira kanyina amugo. Like mundu athie thukuru. Amuigira kawira. Agoka ngimane onoku. Athuria ti. Kanitha-ini makoragwo me haha mbere. Na no korwo nĩ mahetwo itĩ cia kĩrĩa cia project. Makorwo na matĩ macio ma project. Niĩ ndiendaga gũthiĩ mũno makanitha-inĩ. Erire mũtumia ake mathomithie kairĩtu kana very hard working magathomithie. Rĩu aneaga nĩgetha gũtigatuĩke nĩwe wakanengera rĩu aneaga mũtumia mbia. Rĩngĩ kwanja na rĩngĩ atumia acio nĩ ũndũ wa kuona mũthuri wao mwega rĩ, ona rĩngĩ nĩo mokaga na ma-idea macio ma gũthomithia kairĩtu kau. Agathiĩ gũkarorĩra gakauma gũka-graduate kau gatuĩka nĩ kandĩkwo wĩra rĩ, magacemania kena kana arore kana kau maita merĩ. Ona kahana mũrũme kana mũrũme atĩrĩ rĩngĩ gakahana Mansaimo. Ĩno nĩ nyina wa bũrũri. Meo twena athuri aganu muno piu. No ngĩmona mũndũ ethingithĩtie ũguo. No eci nĩ mũndũ wa bata mũno. Ndũ nginyona pombe ndahutagia pombe. Hau eti nĩ mũndũ mwega mũno. Ndathiaga mũno we ndendaga ona icera. Tengira ũndi hau. Ekirithĩtie ũguo. Na nĩ criminal. Criminal. Ekirithĩtie hau. Gwagete ũguo. Tarathomithia kau nĩ niĩ ndathomithirie. Gokire gagĩtũrutĩra wĩra wega. Rĩu nake mũtumia ndahotire gũthoma times. Na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, ingĩkĩruta wĩra ũcio wothe njoke ndĩgatige ũguo, rĩu ingĩkĩigua ndĩrenda kũnogoka ngeraga gwakwa harĩa ka West. Ngũrire saruni kũu nene. Kana saruni kaigũrire nene mũno kũu. Ũkanogorwo gũkũ mahĩndĩ. Mũkaguo. Na mũirĩtu wake wa wĩra. We nĩwe watindaga o hingo ciothe ũkĩgana ũrĩa kararuga irio njega. Nĩ karahũra nguo bathi wega. We ndũĩ maindi ya criminal. Maindi ya criminal ndĩaragia maũndũ ta macio Katta. Atĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ araruga wega. Ona nĩ kũnegena negenaga. Mũirĩtu ndacokete kũruga wega gũkũ. Nĩgetha mũtumia. Ona atirĩ anything. Ndarĩ andũ angĩ connect. Yes. There is no way. Gũtirĩ compliment yone ĩramĩtwo. Gũtirĩ. Kana aria mũtumia angĩaria mũthuri ũcio agakira. Ananyamaza. Ndangĩenda handũ connect at all. No rĩu arĩa matarĩ na criminal mind rĩ, nĩo matũmaga airĩtu maingatwo. Nĩ gũtinda akiuga ũrĩa araruga wega. Ona tarĩ ũngĩthiĩ kwanyu ingĩkĩigua gwaku ũkiuga atĩ mũirĩtu nĩ araruga wega ngariuga atĩ koruga kũrĩa irio cia airĩtu a wĩra. Ũkiuga atĩrĩrĩ ũcio mũnyĩrĩ nĩ ararĩa irio cia airĩtu a wĩra. Na nguo nĩ arahũra bathi wega. Kuna kitu kama hiyo. Kuna kitu kama hiyo. Ndokethi atĩ kuruta atĩ compliment cia mũthemba ta ũcio akũhũragĩra nguo bathi rĩ. Kũhũragĩra nguo bathi. Na kũrora ciana wega. Nĩ arara ũkuonagĩra ku. Onagĩra kũ. Mũndũrũme harisi nginya acio kwanja rĩu ndakwĩra acio na athuri arĩa mekinyĩire. They never talk about those ladies. They will never. No rĩu ũrĩa ningĩ ũkiraga rĩu piũki nĩ that one with a criminal mind.
riu ucio ndaragia ona mutumia ge comment ona uge uri arakaritio ni muiritu ucio na ngi ona guthia atia atarega kare thina biu mutumia akorete bitu ku kibox kiria kia bitu agakora ku akarehera thina biu akera no ngukuraga kakamwira ici ndarehirwo ni itha wa ngari itumbua jako iragia mchanga Naishe Simba ameguruma jogoo wa shamba hawiki mjini nakwambia. Hayo ni wahenga basi na wahenguzi no mata kwaria ruga cia muthemba ucio na aria metagwo Rani Karomatu inagira mashairi akaronga pauko ya pakawa sahani ya mchele ndio ukiona leo anaona miaka wala nembethi na itiriga na kiranya githoma githoma it has to stick man. It has to stick leo tia mara nyimbo ira maina ne bebe shakududu ate bebe shakududu kuinaiga muno kari watu magina rubaro na ciana ciao bebe shakududu bebe shak shakududu ligeto na mekoro itare daigu erugaro ya bebe shakududu yeto inaga ngware ni na ngunyure ma mwarimu akorirwo igego thibitari ati agioka akiriraga goka foul. I'm telling you, those are the things. But as we are speaking, the world has crumbled. Hada tukinyite ri hakuna mtu ambaye akona huruma na mwenzie asa riu niho ngwiraga na maundu maingi ngwiraga gaikarago gikagia ritho karoraga what is happening nigetha tondu nduri kuraihu muno ati because you are living in the same world no anyita we nduraikara na kugwa Titanic twi guku nawe niwe gwaikara ukimenyaga atiriri andu riu makinyite ha no anyita tondu andu aingi ni mwatiganire nao ti hindi riu urakiuhana asa no kone hindi ri ungekuwa kwa shida na kuambia donete screenshot irathiroga guku social media na ni cia mundu urahoyagwo kindu gitagwo advice na arahoya advice ni mutumia wa mundu urora mu advice ri kana urahoyagwo ri na ngakorwo hi no angamuratabe wanyita akona muratabe akimwira akamwira riu ri nie ni ndakombire 200 kwi my husband wanyita kwa my husband na ngimwira mbeca ici ni cia guteithia my brother wanyita girimana maigana Mary akimwira brother yake tondu he is a guy who is importing here and there onokoti in large scale hanini ndia hatite wanyita akimwira amukombere and the good man na ukorwo ati ni mundu mwega ri akikomukombera akita 200 akinengera muka nigetha muka atwarire u brother yake mbeca ici itiakinyire brother yake tondu ona in the haria beginning ri mbeca ici itiari intended because it was a lie ni maheni mutumia mukare kumuhenia muhenagia mbeca ici ciari cia kuokorea metagwo atia andu aya makoragwo mari wendo wa mbere first love wa muka yes, so they are in touch. And it happened that he was in a fix. So he turned now to the former girlfriend who is also married to another man. Hello, Gwandia, or Koru. What? Yeah, that comes with the game. We gatere hoya ngai electric cars ikoro cio ko twarithie mo okue uthie gwara kuona maundu ma mangi wira ngai tu ndaguthaitha reke electric cars cio ketu ndukambe kunjeheria twarithie mo njiguo ria mundu igua agitwarithia ngari ya kunyonya mwaki ndaigua twarithia electric car ni uguo ukinjoya nie baba kauga ngoka ngenete wina mbona watenie ni nguka watu ikaranie waruririkana roina ni nguka hawa ni nguka toikaranagie no ruririkana wambie koina aru watwarithia hivi riu maundu ni matuikite funny. Can you imagine it is your wife aragukomba mbia kana nyina wa mburu aragomba mbia akahenia ni cia
guteithia brother yake ukwamite handu but in essence this ya brother yake ni first love wake uria matiganire na nigetha akuhikire unaona akwamite riu akamwira ningwamite handu exactly akamenya no agwitiria riu ndugithikiriria kiria kiratuma mbeca irehe thina kana uhoro umire na guku nja tondu ngirakiumirite riu uyu nake mutumia no mugi ni aritie na brother yake no anyita akamwira ongiurio ri we uge ni ma that was the situation na ni ugwika atia ni ugicokia ngi mbeca ugicokia wendie tuindo turakirehire exactly haya riu ri thina oni uroka atiriri uyu nake mukomberwo ri uyu andikite kaiga na mieri 6 ndari acoka na ni araria uru riu ani ndingicokia ona nie ndingicokia kuhuthika kuria ndahuthikia ungi mo ngende musikia vibaya na huko takedi kana first love wakwa ri amenye kana ngimwe no ingire ndingicokia ewe ndakirageta gucokia anyita amekata kufanya nini kurudisha na ni araria ki oru ni araria oru riu the other thing nigetha wone ngwene saitani atua guka ri uri okaga ri saitani atua kuharuruka uria harurukaga uyu nake ni marahitania na brother yake riu uyu mutumia eni wamekosana yes na brother yake nake nirathirikani kwira murume thitio mwa device athie faulu oya johoro kou kigiorimu ari tondu kizite kinyira murume ri ana muthuri mwega ngirima mere guku ati weteria brother yaku ri ni kuri andu ega thino na munengera ri mahuthagirwo uru gakwera gaikara gatagati-ini urarirwo ni ibuku utige guthinga muno wana ucio tiga ngirima mere agwetia tunengera brother yaku amnengera brother yake exactly wamunengera na ni kuonania atiriri ona mutumia ucio ni magitirastanite tondu muno tondu ona gutire maundu manene atinda akiuga ndanoria maundu maingi ciuria amwira ri turaina my brother haha na turaritie nake easy na fix maybe we can bail him out no anyita uyu agakiuria atiriri oga how much no anyita agiro 200 naira 200,000 naira agacoka kibeti-ini akaruta meri kandika cheki na icio ineanagwo kasi kaneana kasi inengerwo ria handu haimukinyire ri ikanengerwo the first love yes I'm telling you that is in the surrounding environment mundu amukoragwo nake agicemania na mundu ungi ri handu mutari na ataronwo ri iundu iria ngeka ri ukirero video ri ni ugutegera muno hardware-ini ukagura mukwa soke kwa baba you tell me ukijira where are we headed riu arorio cia kamuria tiri sasa nitafanya namna gani what am I supposed to do no riu urero ri ni mundu nake riu moe from higo medanite no ria riu ni komo impro nigetha ke atia arore kana ni kwariria riu ri aramwira mwaririe ongea nae ora kana gucokia mbeca iriku mbeca icio mutumia no tari mundu mwega atiriri tareke nguria atiriri kagwe mundu ukoragwo mwega witie muthuri waku mbeca unengere your first love na ni mwatiganire ni undu wa memory uthii kuona Titanic na kwa sasa wanyo kwirire kuona Titanic ana memory ucio ni athie muno ithiri kwirire horo wa gucoka na thutha kwirire makaburi guciburia kaburi unaenda kucibua makaburi ucio niguo riaga andu itagukura na kitamuramba ndio kiro kitawaramba kitamuramba hata huyo tondu riu it is either etekire kuhia 200,000 kwa sababu tena uhoro ucio ngitwika ati no atibuka ri na still ahota kwa peace brother yake tondu ona no ahie 200,000 na bado brother yake ri era murume amwire atiriri kibro unajuanga tu ume wa kwetu lakini ujui watu wetu ndo kuna ndo maitanagia family makaitania pio proper abakabia kuzibana
Uraga kwa ai bro bwana. Ujui wewe nakutafuta. Mimi najua naanga vile unakuanga roho safi. Na geka umira. Agachomoka. Magathi zamani. Magaikarathi. Kamwera kwa mwera ai lakini bro hata wewe bwana. Ni kama tu utujui. Ubaya wako tu wewe umeconcentrate na mtu mmoja. Wewe fanya tu mahesabu hivi by the way. Kwa tu si kupoa. Na especially leo mnakuanga naye huyo. Huyo my sister. Mchunguza tu vizuri. Mimi namjua. Sijuzi alichukua johoro kwako. Asema kuna si hizo pesa ni wewe ulipewa. Aliniambia ati ni job yako imeenda chini kidogo. Job ya nani? Mimi ukiniangalia hivi job yangu inaweza kuwa down. Mimi ukiniangalia hivi bro. Akazigeria getowega. Ukaigua moria tere ushaisikia mtu andabaya anaitangwa Johnny. Ushaimsikia? Johnny nishaisikia kitambo hizo story vile tulikuwa tunajuana na hiyo story na ikaisha hivyo tukacheza chini ya maji alafu ikaisha. Ule mjamaa wake ule wa kwanza yule. Usadi hiyo story unajua sasa kila mtu akona past yake. Lakini ogoroki yao haijaisha. Hata hizo doa unasema hapo sijui unasema nini. Mimi hakuna kitu niliona, mimi tu ni information. Mimi nikasema tu acha ni kuinform bro. Wewe uende kufanya uchunguzi. Nindauga ngwire uthi wikira ugetuiririe na akwira atia ndungikoma muthenya ucio we no one toro ndungiona akiari iconic brother yake uroka gukwira uhoro wa ati first love uyu na mwacirire mwahikania ro uguo na ndeto icio igithira ukimandika nenda kuigua ndeto icio guku ringi sitagukuhikia mutumia waku na muhikirie na mwana rĩngĩ na mĩaka mwana ũcio na kĩndũ mĩaka 5 mĩaka 7 nĩ wothomithagia na ndũ ithe ũgacoka ũkerwo atĩ mũtumia waku nĩ monirwo na ithe wa mwana ũkarigwo kaĩ kũrĩ ithe wa mwana ũngĩ tiga we tondũ we wamwĩtĩkĩririe ũrĩa ahana wakĩmwĩtĩkĩria ũrĩa ahana no ũrĩa atũraga atũmaga mbia okorwo ndatũmaga onaki no gũcemania macemanirie good time nĩ gũcemania macemanirie wacoka igua atĩ megũikarĩte andũ atĩ makĩnyua kĩrĩa kahũa makũnyua kahũa somewhere we no wĩtĩkie mũkagu ona ũkĩendaga no mwĩtĩkie ndeto iria ingiuma kanua gake waciĩtĩkie aca tondũ mũndũ nĩ ũcio ndũkwaga gwĩtĩkia rĩu gĩcoka igua atĩ ũrĩa ũrakombeirwo mbia no nĩ first love na nĩ wamũhikirie rĩu nĩ mũtumia waku nĩ ũkũmũria nataka kukuuliza Jaise sasa ati hiyo doro niliambiwa na brother yako ndio ulipatia Johnny yule first love wako si ndio akakiuga nĩguo ndio ndaũkĩraga ũkĩmũria rĩu ũbangĩte gũkombera ngaigana nĩgetha niĩ ũnginyĩre oya tuwe wale pastira pake yake ũkĩmũria ũkĩmũria hurithĩte ithuki nginyako Aro matire na masi asa aro ni mendete muno horo wa gucimburia makaburi makaburi andu ni macimburagia muno na ni raithi na makome ize makaburi makome ize muno gucimburia yeni kiro ndora ngiri 250 gaikuruka kilomita 4 nawe ukahea watu wanapenda sana na ndio gitumi I always wonder what's the reason kira gituma andu meke ugu na nĩ kũrĩ shortcut nene mũno ya gũcimburia kabunguri weta njĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wanjĩtĩkĩrire rĩ na nĩ tũkinyanĩtie hau tũkinyanĩtie rĩ na kũu ũracokia kĩ ona mũndũ ti gũgethaga kĩrĩa handũ ha gũgetha kaburi rĩ ndũgethe na gũkũ rĩu gũkũ kũrĩa kwĩ muoyo handũ ha kaburi-inĩ gũcoka kaburi-inĩ handũ ha kaburi-inĩ tau nyina mbũrũ angĩnyita atĩ aiguage atĩ mũndũ ũrĩa ndĩraciti nake nĩ first love waku ti first love tondũ acio ona nĩ macũcũ wega na ukigona ni mukuru kumukira akarigwo niki wagira ku ndio gwikirigwo gwikirigwo niki ndireka ku na rĩu rĩu thĩna ona kũngĩtuĩka atĩ mũtirareganĩte ona nĩ hingo mũracemanirie ndeto icio rĩu ciothe ihũragĩrwo thĩ ona nĩ metĩkagĩra caitani nake amapenetrate na ihenya mũno na nĩ wana mũno
Can you tell me ati taru even you? Yes. Ati wina mundu mwatura nake ati no rakombera mbia. Tari murakombana nake mbia. Utire. Ando ikanĩtie wina ciana ciana miaka 14 5. Utire. Wa mutigiria agika atia 15 years nigetha tuike ati ni aroka. Okay, mukomberie ru biacara ya gukombanira mbia. Tari murakombanira mbia. Mundu cio ona gikira ni go zone. Iyo ni no go zone. No thie tu ukorora uria hana. O ikia ritho tu. Kana ari omwe. Aza ex kana forma kana first love icio ubotaire kumekisiwa even the communication no arenge communication yothe kana ndu gitwika ati ni muronana no eta njira thi katurarera andu mahana atia kai thino ina andu mahana atia matana kai maroya na atia kai marakua witio ya relationship ke hana atia ako mundu ni agugwitia mbia agakuhenia kwanya kiu nikio kiugo kia mbere agakuhenia wanyita and I would rather ahenie na mundu ungi wanyita gukira ati gutwika atiriri ati ni ile wanyita akuhenete ni brother yake exactly ona ndikaba akwire arakombera mutumia ungi murata wake very good nigetha ona magikihitania na brother yake ri ndaukire ndeto no ri ure ni arakwira atiri ngani no amenya ri brother yake ni easier ariwe gugikombo on family kuruta it's family it's family ukauje oro mundu ungi ni ngurega no ri wandeheru he family waheni uguo na ni uramenya wega ati mundu arakombera mbeca ici ri ni mundu mwari ndugu mugitigana o mundu akea maisha make meaning basi no nginya mwiko ni mwaragia you cannot be that easy na urigwa ngiuga atiriri nako ni gutwika atiriri ona angikorwo aturaga akwiraga matire mona na matiaragia kumagia hau uri mona gukona matamuma nake hingo ciothe every day tamacemanagia hingo ciothe angĩkorwo na andu muraikarania nao thi wega mwaikaranĩtie nake thi wega nyocu vaigira kambia kuga thirikari ĩno nĩ njũru wikitwo mundu ta macio you are looking for where to blame ni macungu maria me ngoro-inĩ maundu tangĩhota kwĩra mundu tondu nayo ngĩukawĩrwo nĩ mundu ndeto icio tangĩũka kũnjikaria thĩ ũnjĩre tũnyue mwe ũhe ndeto wĩ nacio oithire ũkahingũka kwanyu mũciĩ kwĩra kũhingũkĩra kwanyu mũciĩ ndina gũkũ andũ mũingĩ-inĩ rĩu andũ nao rĩ andũ nĩmatuĩkire andũ angĩ bani kũu nĩ gũthiĩ mũno na gũtirĩ ũndũ ũroneka rĩu wĩ mũnene aca gũtirĩ ũndũ ũroneka mũnene tĩ nĩ gũkomba mũrũme guo mbia nĩgetha ũnengere your boyfriend kana your former boyfriend kana ũkombe your wife ũnengere your girlfriend kana ex kana your ex girlfriend nĩ mũkaguo andũ matirona maũndũ manene ona maũndũ methithi tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũ wĩ thithi ni ndamenya ni ciringi yakwa ũguo ciringi yakwa ũguo agire ndĩngĩrĩo nĩ andũ akũrũ no makorirwo nĩ mami na baba arĩa nĩkĩ nĩathũkũma twarĩ nake mwatũraga nake ndũngĩririkana good time mahinda marĩa twaspendire nawe kaikare nĩ ndiririkanaga yo memory by the ya ikwangi ikarire nawe for 8 months imagine 8 months na icio 8 months no kona ningiakuire ngĩũka gũkuona reke hurũke anyira mbũrũ ndũngĩririkana kaũndũ kamwe kega tu ũguo kamwe kega nĩkĩo itakũhikirie kanjĩgie nĩkĩo itakũhikirie atĩ ngĩkwĩra ndĩ na fix ngĩkwĩtia tu just 50,000 rĩu nĩtakĩ harĩ rĩu hiyo pesa ionekani mnaambiwa mlijiform kwa group mwenya mwendo aletwa hasura ihinda rĩu rĩarĩ rĩu ĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo thaici mjiform group ata pesa ũkomba kana ũthiĩ bengi ũtindaga ũkĩngia ũtindaga ũkĩngia andũ matirĩ na tha hara matire by the way nacio na totha tu ũhoro nĩ ũrorwo rĩu na rightness iyo nĩ andũ gũtinda gũkũmakĩaria gũkũ Facebook na kũrĩa kũngĩ na mũndũ acoka kakuni-inĩ akehorerera ũguo agekirĩra ĩndia gwetha gacũrĩ ka mũtumia waheanaga rũgano akaigaga ũrĩa mũratawe atũraga mwĩraga kamũria
aikaraga atia na murume na hiyo murume kwanja ndari wira hakuwa job by the way but he was a loving husband no ria mundu agaga wira na kio cia kamwira we horo wa gwikarirwo ni athuri ni aregire nilikataa mimi by the way my husband lazima ani treat kama the queen I'm supposed to be or I am nona niguo turaga mwiraga by the way na murume na kiruta wira munene muno guko mabengini riu hindi mwa mutumia uyu ni undu wa muthuri wake gukorwo atari wira ri na niwe riu wina maundu mothe ri akigwa ni tanoga na hindi o muthuri no arathie na mbere gugetha wira here and there akigwa ni tanoga agicira riu undu ria mwega ri wacha mimi nisonge na riu ngithie ri kiria ngwamba gwika ri no nginya nugame kuria kwa murata wakwa mari mathaine ma hwaini nugame kuria kwa murata wakwa nigetha riri nigetha hote kwivanga at least mamwe kindu gitagwo ri wikaro for few days hote kwivanga na ni athire we ni athire acemanagia na maswiti case maimite kundu iguru ni kwa mutumia uria ni uria uria queen ni queen ahuritwo bara agithigithanio ni murume ni kuingatwo ingatagwo no mundu akwira we atisagwo ta queen ndatisagwo wake wake ucoke we nawe uthii uthukie gwaku ni tondu wa mutumia ucio igaga atiriri ona matiaranirwo na ndamenyire hata hakujua ndamenyire ucio ima hau ni uraumire ahurire kono gwe gicoka kwa murume na fortunately muthenya ucio oraga niguo muthuri wake nake akoretwo ona wira you can see how the devil operates fortunately muthenya ucio oraga it is the same day muthuri wake onire wira you can imagine no rathie kuria mundu atinda wa ikwiranga nie kanjikaga ngandwara gwa ngakika ciathire cia ikurukire ndu anakwambia hiyo anga no uke gwakwa wambe uikare gwakwa just before wifange mugacamania na sweet case na makuo mabaika manga hore ndo akarukio na kuguo era gwathie pio na igore kugo ndaguthie kwihitha ni kuhitha ku nigetha tondu uria kwiraga ndwi guko social media ri maica macio wonaga ni very fake maica macio andu mararia na mundu acokaga arikia kwaria agacoka gakurira kera murume na ndugacoke kwirorera kiria yakwa account yakwa ndirakuonire ndi live ndirakuonire ni unjui muno ena ucio no ararume anu aruru modero waku kurira tu nyita maundu no rito we ni nginya kutia wika maundu ma nduma taru urahia 200 for what niki after all ri kongi arukia muthuri waku level yo atia asa tondu mundu ucio ni mundu wakwa arukia level ya the view muno kuraihu pio ona gukunyarara ndi akunyarara uru muno ayo koba bia icio nigetha kanengere former boyfriend ni akunyarara uru muno ayo koba besa icio nigetha kanengere former girlfriend ni akunyarara muno ndagura na batara riri na ndungihota kurwa bara igiri aca ndurarwa na thirikari na ndurarwa na maundu ta macio nikio raigua mundu arangira kaga i serikali itaua waze maundu uria marituhire ari mararituha erutira iro coke wikare wetereire Jesu wetereire Kristo after all utha mehurithania mothe ri no Ngai ukamwira andu gakue tene 1902 no rio na kou wetereire karumbeta 1902 ndu maroka kuona haria wakuiri oikaikare thino igwo yorere maundu mamwe tondu tata ucio ni undu wa gukira guo ukawiciria ukire ucio wambe wicirie mutumia ucio akiri atia ugatuika mbise kidogo kono ebeza cia murume utwarire former boyfriend exactly acoke ati nake kogo murahitanirie kiri mwitanirie ya mbia Gweciria I don't know. I also don't know. Aka nä wega waigå menyaga ko nä wega å kahota gå tuä ria no ngä andä ka må thigari å mwe wa å cunguci rä å gatuä ria former boyfriend andå aya nä a ndå acoka kaburi-inä iria waguo kawe ya mafast rap nä a
toka kuburia kaburia ile ndingi ona ake kuragwo ni acio na githe ndwaigua thirikari ni roraga athuri ndire gwaku kwega uthire gwaku kwega andu ni mahuthanĩtie ũru mũno, especially kiugo gĩkĩ muthuri athi na mutumia ri husband and wife nĩ kĩratwarithĩrĩria andũ mathĩna-inĩ maritũ mũno, na nĩ ũrĩa kĩhũthĩtio. Mimi hawezi nifanyia, mimi naweza fanya, it can be anyone, can be anything, naweza fanya anĩkĩo ga mũndũ kau gatangĩcokia kosi alisia mũndũ ũngĩ rĩ ndona ko nĩ kũnyara muthuri ini ndũĩ rĩu akarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia waku ũguo aragwĩka kĩũndũ ta kĩu ũguo nawe rĩ ndakwagĩte mũno na ndingĩcokia nĩkĩ what is the worst that can happen, na no kona getagia cia kũnyua cia kũnyua ũguo gĩkĩ atĩa ithate nĩ kwarĩ na ngũkũ yatengeraga karĩ kĩitumbĩ na andũ magathikĩrĩria tondũ rĩu ngũkũ na nĩkĩreka gĩitumbĩ ĩno ĩragĩtengereka karĩ kĩitumbĩ. What is so mysterious about that? Yes, it's something that is normal. It's very normal, but you see you are wasting time listening to that. I'm telling you. Yes. Na I had the courage na ngorwo mũtungatĩri na ngorwo na courage by the way ya kuga ũrĩa kũrĩ. Yes. Ndĩmwendeire tondũ naigua ũrĩa arauga itini thate nĩ kwarĩ na ati icio nĩcio ng'ano iria andũ marenda kũigua. Na nĩ kiugo-inĩ ndararia ũhoro wa kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ itigarĩte itakoragwo na njokaci nĩ inyihĩte mũno. Arĩa ũngiuga atĩ wathiĩ gũthoma kana wathiĩ kwĩruta ũrĩa Ngai arenda andũ maingĩraga memute makauma memute kanitha nyingĩ no atonya memute wacoka ũremute mũndũ akiuga auma agĩturagwo nĩ mbaru nĩngĩnyitwo nĩ stress niĩ reke ngũire ai niĩ kwanja Sunday ndokaga tene ũkiuma kũu umaga stress ithirĩte ũkamũria rĩu tũrũgano tũrĩa tũkoragwo kwĩna tũ-story gũtirĩ na ũhoro atĩ wa ng'ano iria ireu atĩ mahunjĩrie nĩgetha mamenye ũhoro wa Ngai atĩ kana magarũrũke. Rĩu nĩ gũikarĩra ũrĩa andũ marenda tondũ nakuo ũtũkiugaga maita maingĩ ũngĩthiĩ kwĩraga andũ kũringana na ũrĩa Ngai arenda rĩ nĩ ũkwĩhunjĩria na ũrĩa tũraiga atĩrĩrĩ mũndũ rĩu nĩ aikare rĩni yake. Niĩ kwanja kuma hĩndĩ ndathikiririe ũguo na ngĩmenya na ngĩtaũkĩrwo atĩ Nuhu arĩkia gwaka thabina yarĩkia gwaka thabina Ngai nĩamwathire na ngĩmwĩra nyamũ cingĩra igĩrĩ na viringi yahua nyamũ kũingĩra rĩ nĩ ndacokire ngĩmenya thĩinĩ wa meri ĩyo rĩ kana gatarũ kau kana the Noah's Ark itself merikebu ĩno nginya ndinoho ciarĩ ku rĩu nĩho ngĩmenya ndinake ndĩikaragĩra raini yakwa mũthuri ndĩikaragĩra raini yakwa cietanaire nginya nyamũ ici ciĩtagwo chita na ngarĩ na ostrich ciana ciake kũu na Nuhu na ciana ciake marĩ kũu othe kwoguo rĩ is about your time nĩ ihinda rĩaku tondũ wa rĩrĩ tareke nyambe ngũteithie ngwĩre ona andũ arĩa mateng'eraga ndiĩ kana nĩrona mahenya maya mathiũrũrũkaga mo 400 meters mũndũ ũrĩa ũgeraga raini ya nja rĩ atwaragwo kũrĩa mbere ũrĩa wĩ raini ya thĩiniĩ rĩ atwaragwo na thutha ndiĩ kana nĩrona ũti ũguo makoragwo maikarĩte ũguo exactly matikoragwo atĩ maiganaine matikoragwo maiganaine ũrĩa aratwarwo mbere tondũ distance ĩrathiĩ nĩ ndaya nake agatwarwo thutha tondũ distance ĩrathiĩ nĩkĩ nĩ ndaya hanini nĩ nguhĩ ũyũ wa thutha biũ nĩ thutha akorwo thutha tondũ eraini ya thĩiniĩ mũtingĩtwara na mũndũ nĩ o eraini yake brother na hĩndĩ ĩyo ũkamenya atĩ after all gũtiramakania mũgacemania thutha wa mĩaka igana na rĩu nĩ ihinda by the way rĩa mũndũ gũikara akĩroraga mũno tiga ũtinda atĩ hau atĩ anga agaciathire cia ikũrũngire akandoĩ tiga judgment is not yours na thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ Katta nĩ tweigĩrĩire mawĩra marĩa Ngai agũkorwo akĩruta especially macio ma kũjanjia andũ tũkoragwo twĩ hau namba ĩmwe wacoka atĩ ndũĩ ona gwĩ kũndũ ũthia na nĩndakũria ngwĩra atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ kanitha ũkaiguaga atĩ waima wĩ emutĩrĩ teu atĩ nĩ twagũthikagĩrĩria hũmũka rĩ ndũtigane na kanitha ndũthiĩ kũndũ ũrerwo ũhoro wa ma ũgerwo wĩ mwĩhia
Ndokerwo ni ukahia ate wainuka ni hena kaundu wathi ugiciragia ukerwo ni ukahia na gutiramakania kana utonyire kanitha wi murwaru yes ukerwo bandu okorwo ri omwihiari no age kuhona ona ri omurwaru no ukahia twirwo the truth yes uinuke ukimenyaga uma tondu wa riri thina uria twinaguo ni atiriri twina andu aingi muno maiyurite ni maheni ndakweria riu thiko ici ni kugucio kaguciririo ukarehwo nigetha ukamwo yes oyo na ngera tukombe twakwa tukamwo hau ri andu twikiraga irio haria muharate-ini wekira hau ugigakama gatiraririkana ndurakaraigua irio ciina cama gatirarikana gukamukara gatingihitha kindu gatirarikana ati hena kindu giako kirauma mwiri karona ukiria kararia ni ora ndirakwe aria magucagiririo na kwiragwo maundu maria tu o we urenda kuigua yes maria urenda kuigua thithia kwendete no aririkana hindi kwa twathiete kanitha umwe akurugia mwaka tukinengerwo turatathi tukaige mitwe-ini yoriri ngikwira nie ndikuoya ani gakwa ndiainukirie agateire bara mani yako ni kidogo sana hapana nijue Ngai wakwa ndarutaga wira uguo mani yako ni kidogo sana tirigetha next okorwo na mugunda ate mandikiririe gitanda-ini indi ona ikinyira mucinyira kenda kunjuria kagiri na ndumiriri ya mwaka mweru uria ukagia mugunda wakati wa kupokea land Ngai wakwa ndarutaga wira na maratathi nasibia irikari kaniro ino agatoto atutwarite kana nĩ gĩkama agatoto ara ndamwĩrire ni ugana ndo nyibũrĩta ndakiuma hau ũrĩa ndagerire rĩu ngĩkinya harĩa ndathiaga rĩ niĩ ndaririkana Ngai wakwa harĩ ũrĩa tũrĩaga karĩko nake ti ũguo urute wĩra ni arathime wĩra wa moko maku no ti iratathi atĩ ngambandĩkĩre iratathi gĩtanda-inĩ nĩkenagio nĩ mũtungatĩri ũhunjagĩria kanjĩra ndĩ mwĩhia na nĩngahĩa ndagũikara ta kwenda kwa Ngai na ũtinda ũkĩnjĩra atĩ hutie ngari atĩ next year ngagĩa ngari ta ĩyo nĩũĩ gũtiguthiaga ũguo atĩ ũyũ nĩ mwaka waku wa kwĩgwatĩra mwaka waũ mwaka nĩ wa Ngai na waga kuruta wira ona wathira ona uyu ngi no guo kerwo atiriri ni kumaida ndamenyire kindu ta 75 ya ciambakanitha ni biacara ri riu ni ndambirie guikara goguo kamba gucuthia na ngarora nu urahunjia na kiria arauga kio nyambiriria hau wi muhinju ucoke ningi ngona ozadi no kunora uranora ugicenjagia thuti hau na we ndugacenjia ndiracenjia no ugikagirwo guo wa kuruta wa maruta ni ndindikite muno nyendie pick up yakwa nigetha utware mbia ndware 10% nigetha ati jeji itagwa atia model eyo gure model eyo hau nyume hard body njuke D-Max reja njega ikumi au akuona wega muno we akuona vizuri sana yes ora Ngai na operate gogo andu matinda makirwo na guku we kanitha ituikite riu tari kiria tari uteti yani mapasta maingi mahana politicians yes they thrive on lies yes akwania tu ore kora kwa kukariga goko cirekagia matumbe magathie ku ina wakari arogota mothe agatwarira muhunjia agia na energy ya kuhunjia sadi akimuthomagira rete indo cia migunda magetha maitu tukurehe mothe oiguo ria ndongo arauga ndongo arauga nie kaba hunjie ona kaba hunjie menwo no kuhunjia the truth I'm going to tell you the truth gwire atiriri kuma kiambiriria nginya ibuku ria ritagwo kuguuririo mabuku macio mothe Ngai he maundu maingi muno aritie no he maundu maria mavata o maria tu mari magira kindu gitagwo your relationship with God tondu iyo noyo tu wanyita iyo noyo tu igatuma wone muoyo wa tene na tene mama angi magukuthira ke guteithia gwira katari magukuthi ni biacara ai
Yakwĩrire atĩira yakwĩrire andũ mahũnĩtio nĩ Jesu mũthia kũmairio the following day akĩambĩria kuga nĩ moithe na nyina na maigire nĩ moithe na nyina. Yes. I don't know, niĩ ndindahota kũmenya kĩrĩa kĩgiragia andũ magĩe na ũhoro ũcio wa ku-understand. Tondũ wa rĩrĩ ũguo rĩ in fact thĩinĩ wa Isaia rĩ Ngai we mwene nĩ arĩga atĩ nĩ akuorete ruoro koguo nĩ akũĩ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũkarora na ũrore nginya ciana ciaku ndũrĩ wacithomithia rĩtwa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga he marĩtwa merĩ ũtangĩruta mwana waku ndũngĩmũruta gwĩtana mami mamu yo ndukamũruta. Yes. Na rĩtwa Ngai rĩo rĩenyewe wona mwana akinyia mĩaka 2 kana ona na mwaka na nuthu nĩ iguaga kĩgweta Ngai karĩrutaga kũ nĩ koretwo we ciaku werĩ ta njĩra atĩ ũke na video kĩnyonia ũkĩruta ajenda nĩ waku gwĩtana Ngai atĩ nĩ kũrĩ Ngai tauga Ngai gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kuna kana igua mũndũ ũgwa nĩ hĩndĩ nĩ mawai wakwa ndĩna ciana ciakwa ti hĩndĩ rakĩmaruta kũgweta Ngai tondũ tiarĩ nĩ amorete ruoro nĩ gũka tũkaga tũkorĩra gũkũ njĩra-inĩ gũgatagatĩ especially twagĩa na kĩndũ gĩtagwo grid tondũ pastor wanyu nake arenda gũtwarithia ngari njega gũkĩra mũcirika. Yes. Angĩkengera atĩa arenda gũthiĩ na nyamũ njega. Yes. Agũri ni rĩrĩa ndaiguire atĩ tũma 310 ngũtũmĩre 70 ũramenyire Ngai gũkwa onake abaria moko makuhutie TV yaku toma 3 weka kwa ipebio. Yes. Wekera thiriteni thĩinĩ wa pebio. Yes. Nake agũtũmĩre 70,000 ũtiganu ũcio no ũrĩa mũndũ gwĩtũra mekaga haha nĩ ũrĩkũ ngoni na gathaia. Yes. Kaĩ makwĩraga atĩa ũtũmaigana ĩni wĩke draw na rĩu nĩ pastor nĩ kũhunja ũrĩa nĩ pastor akwĩra kĩra thiriteni ngũikĩrie 70. Yes. nderire Ngai wakwa rĩu eyonania rĩwe akeyonanagia rĩwe ũhoro ũyũ ũngĩ rĩ ũkamenya relationship yaku na Ngai waku kwanja rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia biũ ona ũgũkwĩra o hau Yes. na mũriganithie na pastor ũcio ũkũhunjagĩria ũndũ ũrĩa mũnene angĩũka tu akorora ũrĩa ũhana nĩ maguta na matirĩ na effect tondũ nĩ mũthũkũmi onake nĩ indo aramatha nĩ indo aretha akĩrĩgĩte kũigua mũndũ wĩtagwo kana etagwo Billy Graham kana etagwo atĩa mũhunjaga na gũkũ mũrĩmo akiuga nĩ arakaraga mũno ihinda rĩrĩ tondũ he was the father of kĩndũ twĩtaga prosperity gospel. Yes. Video ĩracakĩrĩte gũkũ akĩrira mũno akiuga nĩ maku mũno na nĩ erirĩte mũno kwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo the prosperity gospel. Yes. Tondũ nĩ atũmire rĩu andũ othe marutwo kuma wega-inĩ wa Ngai na marutwo kuonio kana makĩeherio kuonio ũrĩa twagwo gũikara nĩgetha tũgĩe na mũiguano na relationship njega na Ngai. Yes. Tũkĩambĩrĩria kuonia atĩrĩrĩ rĩu nĩ kwĩgwatĩra na rĩu arĩa megwatagĩra ndũĩ nĩ acio ndiakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe twathire kanitha handũ fulani na ndĩriraga mũno nani ũmũthĩ ũyũ na nĩtwaikagio kanyamũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ĩni appearance fee nĩ twaikagio kanyamũ no warĩire ngĩa kũrĩa nĩki ndona ndaga kũrĩa hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩa mũthuri wathire atĩa twathire rĩ na twarĩra mũthuri ũngĩ itekwenda kũgweta na athuri angĩ terĩ rĩ o andũ me marĩtwa hiarenithe harĩ twarĩ nao rĩ tukĩrwo atĩrĩrĩ twarũgama harĩa mbere he kaũndũ mũkwe twambĩte gwĩtwo mbere na tũkerora tũkuga niĩ ndiamenyete ũrĩa gũthiaga. we warĩ innocent wathiaga kanitha atĩrĩrĩ gathoreki gũkĩrĩ maũndũ mamwe gũtarĩ macio maũ tũmaũndũ hiarenithea rĩu tũgĩtwo tũkĩrwo kanitha ũyũ nĩ ũraihũra mũno na rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ twĩre andũ aya nĩ tuonete kĩwanja na nĩ tũrenda kũgĩra hama kuma South Africa no anyita nĩ tuonete kĩwanja nĩ acirika rĩu tũtirakĩrwo nĩ mwene kanitha tikũndĩrakiuga rĩ mũrerwo ũrĩa tũkwĩra acirika warũgama harĩa rĩ kũgeithania twakonjetwo wega mũno Ngai anjohagĩre
no ndwacokire rĩngĩ ndakiumbũra rĩu ndiumbũra tũkĩrwo atĩrĩrĩ tuge kanitha tondũ ũraihũra mũno rĩ he kĩwanja kĩonekete o area ĩyo na rĩu nĩ kũrendekana hema iria nene piũ nĩ waciona madome makuma South Africa tũkĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa wa mbere rĩ ũrĩa ũkwaria mbere anyita nĩ Saimo arie ere cirika atĩrĩrĩ nĩ amaka mũno nĩ ũrĩa kanitha ũcio andũ maiyũrĩte na marahihinyana na rĩu nĩ ihinda rĩa kwararamia kanitha ũrĩkũ ũcio na kĩana gĩkĩte atĩa nĩ kĩoneku anyita gĩa kũiga hama na njuge nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ wahutia mũno na rĩu rĩ ndĩna ciringi ngiri ĩmwe nĩcio ndĩnacio ndĩrenda tũciarithania ngiri ĩrĩkũ ngiri ĩyo kĩrĩa gĩkuoneka nĩguo mũhothi waku we rĩu kĩrĩa gĩkuoneka tũraciarithania nĩ mũhothi wa hema kĩrĩa gĩkuoneka anyita ndĩraciarithania ngiri aya ngĩkĩrũgama na ngiri yakwa ngĩkĩmera rĩu ngiri ĩno rĩ ndĩrenda ĩtuĩke ngiri 300 manate ciarĩ 300 ma 10 300 ma 10 akaũndũ merete mũno kau ga 310 akakwĩre aiga ũtiakĩrĩ ndeto cia M-Pesa mũno magona mbia ũmenya atĩrĩrĩ ndĩreyokire ya ngiri ũnyitĩte ngiri ngiri Mansaimo nĩ mũiguaga mĩtambo-inĩ ngiri ũka na ngiri akũgĩra hema kuma South Africa okire nĩ ciakinyire 300 ma 10 ũrĩa ũngĩ twarĩ nake rĩ akĩrwo arĩ na 5 akĩrwo ũngĩ na 5 no anyita laini ya andũ a 5 rĩu laini ya andũ a 5 cio ndimenyaga ciakinyire ngaciga tukiuma kũu rĩ nĩtwaingĩrio kanyamũ no tũruo nĩ ka maguta na ndiekĩrire ngari yakwa maguta na ndimenyaga ona harĩa ndakanyuĩrĩire kanyamũ kau na twakanyuire nao ndiona atagakinyire mũciĩ na hema nĩ mwagũrire yacokire kũgũrũ andũ arũmĩrĩire ũhoro ũcio arũmĩrĩire ũhoro ũcio na mũtungatĩri ũcio acokire kũrathwo ti kũrathwo nĩ arathagwo gĩthũri akĩrathwo guoko mũrathaga gĩthũri akĩratha guoko nĩ endaga kũmũraga amwendithĩtie rori amũthimĩte ya gĩthũri akĩĩtia akĩrathwo guoko wona niĩ ndĩhoragĩra na akamenya atĩrĩ in the Noah's Ark nguru yetereirwo nginya ĩkĩingĩra yarĩ kũu na cheetah na ostrich ciarĩ o kũu the fastest ciarĩ o kũu ĩra kengere karaini gakwa we njorotaga ona enda kũnjorota na mũniũrũ njorota ũrĩa tigaga nake njorota no kondĩka ũndũ njũĩ ũtoĩ ũikarĩte thĩ maũndũ ĩno matukũ maingĩ na maũndũ marĩa wonete ũndũ njũĩ ũtoĩ kwĩra kũndũ kũrĩa gwaguo gwĩtigĩrwo mũno rĩrĩa nina igĩrĩ waguo gwĩtigĩra mũno as long as you are in this world especially Kenya ĩno rĩu thaa ici wĩtigĩre kanitha wĩtigĩre mũteti hakuna huruma huko nĩ kwĩhurĩria mũndũ kwĩhurĩria nake ũtirĩ na tha wĩtigĩre ogopa wetito akiuga atĩ atigĩrĩte ũcũrũ mũhiũ na kĩrĩari Ngai no ũcũrũ mũhiũ rĩu nĩokerere rĩu kanitha imwe ateti nĩaramenyire ũguo nĩaguo kũmetigĩra ege matioya namba ciake cia thimũ rĩ